Wagetimu Baba P na ma content creator matogoretire Kororia TV ego ko modo gwetwa Muthemba Alex Raibo wakasisi modo wa protocol na kuga ikonde no rinyitanire no horo uyu maundu macio mothe magakorwo mega na gũbangithia maundu maya mothe no wa security na kĩ ndĩrona mũndũ gwetwo Brakim ona akego ko Brakim security menyire tata wa Maina wa kũndũ kũrĩa gũgwetwo Kĩnũngi. Asante sana, thank you very much. Natugite wega no gutigirira ati ciana citinagwira harĩa ũguo ati tondu anganya madirĩrahĩa waru cia moba mucitire cirahĩa nĩ gutigirira ati ciana ciothe nĩ ciatuĩka sorted. Koguo ngĩkorwo wĩna mwana wĩ kũu ũguo guothe nĩ arehwo haha ũguo ciana ciothe na tukorwo tukimera no korwo kimera kigonyi matikarĩe mahũne nĩ kũrĩa munyitirire nda tondu Auntie Joy na Uncle Bena Omothe nĩ ũguo omothe Auntie Joy Uncle Bena wakona fo omenya rĩu mena nginya nyama mũndũ tataga na ihĩndĩ ndaigua nginya cia gũthĩo minced meat cikuo magakorwo maroretwo wega piũ Kauti mũndũ wetwo Babake Lingard nĩ arakorwo agĩtũrorera wega piũ the big bully our sound technician mũthenya wa ũmũthĩ fan kubwa wa Manchester United akĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndwako make sure thauti itũ kũrĩa outline no mũthĩ ndĩramenya athondekete thauti wega mũno tondũ gatagatĩ ka wiki he mũbira ũrakorirwo ũgĩthakwo nĩ Manchester United kũrathi wega marakorwo makĩhũra andũ 7-0 twakoretwo tũkĩona ũguo ũrĩa mũico hĩndĩ ya Ferguson nĩndĩrona nĩ tũthiĩte wega mũno Kĩgonyi nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkania na ciana cikorwo cigĩcokwo ciana cia bango patron ye hau rĩ na nĩ patron erĩ patron wa Coland ũrĩa nĩ wagũka ũyũ nĩ gũthiania ũyũ nĩ wacaka ũyũ nĩ residence nĩ wakuma kaingĩ rĩrĩa aumĩte Kirimani ũyũ kwa mũtari tarĩ wanjĩria nĩ tũrathiĩ nake Sydney niĩ ndĩrenda ũtaka asante sana na reke ngwĩre Kĩgonyi ona wĩ haha thaa ingĩ no twagũkomera matũ tarĩu aya nĩ wakĩgathĩrĩria wĩra wa andũ arĩa angĩ wothe we ũrutaga wĩra ũrĩkũ niĩ ndutaga wĩra wa kũmemerekia kũrĩa kwa JCM TV arĩa maratwĩrorera turutaga ithuĩ twĩta JCM TV na nĩ njũĩ na ona no tũmemerekagia biacara cia andũ ũkĩhũra namba ya 0758-808-655 ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkoragwo ũkĩnyita our head of production our HOD kana akorwo akĩhũra ĩno ĩngĩ ya 0700-00270 ĩyo nĩ gũkorwo ũkĩnyita our head of production HOD na nĩ wega gũkorwo ũkĩmera atĩrĩrĩ otiga hau na gũkorwo ũgĩtuona mĩtambo-inĩ ya JCM TV we wĩna igongona ũhiki ũthoni mathiko nginya mathiko nĩ tũthiaga ngurario acio mothe gũcũria mwana gũtigana ũngĩkorwo mboekete na nĩ ũrenda mũndũ ũngĩ gũkenia gwaku mũndũ gwĩtwo MC Sami Botop tũkoragwo tũgĩtwo tũgongona-inĩ macio mothe niĩ nĩ MC Sami Botop na nĩ MC Kĩgonyi ngakorwo ngĩũka na sound live streaming photography ngakuua DJ photography videography macio mothe na oho wenda igongona rĩaku nginya rĩkorwo rĩkĩonwo live on TV tũgakorwo tũgĩũka na njare na maũndũ macio mothe magakorwo me mega biũ nĩ tũkĩrathimĩtwo na ngari cia outside broadcasting of course mũmemerekia ũyũ mũrawamũkĩra tũtirĩ studio tũgakuua ya JCM TV ya Jared ye hau ũguo na in case tũngĩkorwo nĩ tũrabatarĩka gũkoma kuo ngakuua nginya yakwa asante sana maũndũ mothe mathiĩte wega na ndona nĩ tũthiĩte wega nĩ ndĩrona nginya tata gwĩtwo Wambui wa Njĩhia ekuo ũyũ nake akoragwo agĩtura atumia akoragwo akĩdini na maũndũ ma atumia beautification gũthakaria atumia thank you very much koguo mwĩrorani wa JCM TV nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ niĩ njĩtagwo Kĩgonyi 001 na ndirĩ wiki twĩ nau getwo MC Sami Botop na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Kĩbotop twĩ gũkũ ũguo no ũndũ wa gũkorwo ũmũthĩ ĩretwo fun day ya widows na widowers na ciana ciao acio nĩ atumia twĩ gũkũ nĩkĩ twĩ gũkũ no ũndũ wa JCM headquarters Terugu wa Bishop witũ Reverend Benson Gathũngũ Bishop Benson Yeah.
Maziwa ingine juje. Umeisha? Hata hakuna kwenda ile ingine sto. Kuna maziwa ingine sto.